Kũringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku bũrũri ũkoretwo ũkĩhĩtana na gũtamba kwa mũrimu wa kũharwo gatema ũrĩa gũkinyĩria rĩu rwarĩtwo nĩ andũ matanyihĩire 4,173 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 72. Kauntĩ ya Wajir nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 282 nĩo marwarĩte, gũkũ na wangĩ 9 magĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Of the 9 deaths, 5 deaths occurred in Biamado. Out of the 5 deaths, 4 occurred in community and 1 patient succumbed in Biamado CTC. The other 4 deaths happened here in Seriba. 3 of them died in the community before they reached the facility or the CTU, and 1 patient died in our CTU. Itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ndũgatambe makĩria, rĩu Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ya kauntĩ ya Wajir nĩ ĩthondekete ceceni 3 cia ihinda iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũrigita andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ, o hamwe na andũ arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa marĩ na ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema. We have established 3 CTC centers in Wajir County Referral Hospital, in Seriba, and in Biamado. We hope with this concerted effort, largely by the county government of Wajir, but equally by our partners, that in the near future, in the days ahead, we will have sufficiently covered every patient that is in here, or those who may be admitted in the days ahead. And in that regard, we hope that our mitigation measures will be sufficient enough to address the problem of cholera in this area. Oho Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ya kauntĩ ya Wajir nĩ yongereire namba ya atungati ya arwaru, kũrĩa naruo rũhonge rwa mũtharaba mũtune rwambĩrĩirie mĩhango ya kũheana irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. We have already put up our first tent. We are bringing in more pharmaceuticals. They are on the way coming. And we are posting new staff, 1 clinical officer, 2 nurses and 1 water technician. We are bringing in, Your Excellency, food for 100 households, 60 for this village, Seriba, and 40 for Buruka. And we are going to be working very closely as Kenya Red Cross with the county government. Mihango ya kũrigita arwaru ĩgĩthiaga na mbere, andũ nĩ moritio metheme na mũtugo wa gũthiĩ gũcerera arwaru a mũrimũ ũyũ, amu ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra iria iracũngĩrĩria ũtambe na njĩra ya naihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.